Yes. Oh yes. Todo there is a difference. Ni hali na ndiri dage kwera kata there is a difference between kumenya Ngai na kumenyana na Ngai. Anyita. Yes. Na hamu inwe irete. Rwimbo rwitagwo etagwo atia mwanake wa Koibe. Oreko andiko Ken. Rwimbo rwake rwitagwo atia? Andiko Ken. Ni ari rwimbo rwega muno. Rwitagwo kumenyana na Mwathani. Kumenyana. Yes. Yes. Ahuthagira kiugo kiriku. Ndauga kumenya Mwathani. Acha kumenyana. Tondu no korwo njui na tutioaine. Na riu ona Jakima akinjui tutakioaine. Mundu akimuria nimumenyanite na Zaidu. Ndie ndi muone wotanjo. Riu kuona. Riu andu aingi Ngai ni amoe no matiui Ngai. They don't have a relationship. Yes. There is none, by the way. No riu macio mothe reke tugitigane namo. No tuhoe Ngai nigetha muthenya ucio wa ng'aragu nene ndukanda kinya thiini wa miturire itu. Muthenya ucio gatuma wendie urigithathi waku. Muthenya ucio gatwika wiheane. Muthenya ucio karemwo ni kwirugamia na maguru maku meri ona ugi ati ndi muhotani. Reke Ngai muthenya ucio ndukanda kinye ati muthenya wa kuremwo ni kwirugamia na maguru maku. Ni twahoya baithe na twahoera nginya macambiki maitu na matuthikagiriria guku bururi-ini na nja wa bururi ati muthenya umwe ati no hoke thina ugutindikiririe ruthingo-ini nginya ucarende wambiririe kuhoya mundu tari we Ngai wendie urigithathi waku ndengu ikamundu kau ati atuhitiirie kau getagwo Esau na ucio akawone wana ucio by the way mundu ucio na wana muingi muno ugithoma Biblia Esau ari na wana muingi muno makiria tumaundu ekangire hau uguo tumaga oneke hana tari ukimwana gegetagwo Jakubu ri itakiri kundu giathiana getindaga na ithe hau na ngatindaga na migwe na thiaka ng'ong'o athie gwetha akigwima athie gwetha thia no athie gwetha thia nigetha wone wana ri urathie gwetha thia na thogwe na mburi hau Niciagithio athie gwetha Jakubu agikira akimenya Jakubu atindaga hau na ithe no wetagio gikombe agatengeria tumaundu tuothe baithe nginya mithako ino igithako no aramenya atindaga hau ndari kundu athiaga no uyu ri mburi cie kuu ng'ondu cie kuu ng'ombe cie kuu mahiu me kuu no atindaga mbururu atindaga mutitu atindaga riu muthenya ucio mweri can you imagine muthenya ucio mweri ndari kindu ainukire nakio ndainukirie kindu acha aino karende akinye tondu ni karete githaka-ini ihinda iraihu muno ri athire mundu muhutu muno makiria na no let me tell you one thing hindi iria watwika ati ni woya urigithathi ri na mahinda maria mari ma tene ni ati ciana icio na hindi cia ciaragwo ani cia cokaga ikarutirwo Ngai ri manyita agacoka kamuru gagetikira kwendio urigithathi ri kamuru gati akigeretie muno ati thiambite haria ndengu akoruga kiruga ndengu ni kamundu kau akiri ndengu karugaga unake ukanagaragu ari na njoka yari ha kandu-ini magithio gwikarora uguo yakagwiri kindu kiroka ironeka gwi kindu kiroka yaga kindu kiroka ikaharuka ria kamuti na kuunda kamukunya ithiru kuona riu aikarire akira muru wa nyina okorwo ina kanyamu gihenume ndiraigua ta nguku in fact amurie ndiraigua ta ngukua nake kimwira riu ri mbere atucirite ri no be unegere urigithathi waku nake oria agikira akiona kuringana na mundu situation iri yari muti undu angirega and I'm telling reke gwire kata ona nginya no guiguaga ati uraigua ati nginya anake aitu ni maingiririo nginya ngengi-ini angi ni matonyo nginya maundu ma meta homosexuality airetu aitu nao maundu maria mathia makimakoraga kiri ngiona ti kwenda kwao by the way ni kuri ona sizable number ikoragwo ti kwenda kwao mundu ni gwikora ekora acemania na muthenya ucio wa ng'aragu nene atwika ndari undu ungi riu angika no anyitire kaburi gake karia akoragwo nako na thia akiugaga kaka ni kega tondu na ndendia gatiguthie kunene Agwire Obatuika ati wekora hatikaine ndu wa gathina kau winako Ngai ni atuteithie muno nigetha wirute ukendio na urigithathi to guciarwo acha kuga ati ni atakire ni kirigithathi gwitu atariu ri ni hari kamundu kangi thiini wa Biblia getagwo kari kamuthamaki by the way kari koru muno getagwo Ahabu Ahabu ni ari na mutumia wetagwo Jezebel
na Jezebel ukigwa mundu agwita Jezebel kana ta mutumia aku Jezebel umenya mwita kindu kiuru muno mutumia ucio ari murukata mutumia ucio ndari itheru mutumia ucio niwe watumite nginya mundu gwitwo ore na maguru na imagine mundu waragia na Ngai agikurira ari wa ndaro riu wa ndaro kiremba nikigukuga ati ona ngimakio ni meicina ri handu angithie ona ngigwa rithathi yari na ndagwo kwehera hau tondu yakwa tayari na akiamukagira laini mundu amukagira laini no riu rithathi kahoro agathie ta mugue ukamenya mundu ucio laini icio amukagira ticio riu kuona mundu gwitwo Elija ri aturaga amukagira laini kuma kwi Ngai kuma kwi Ngai no aticetwo ni mutumia ucio reke ngwire akorira nguru Ngai-ini kuria uga gati atoragirwo irio ni mahuru wiciraga niki gatumateithie ni kuri auragira Jezebel woticio ni mundu wa Jocio ko mundu wa Jocio ngire itheru ucio ndendaga mucetho aticete mundu wetagwo Elija akorira kundu nguru Ngai-ini atoragirwo irio niki ni mahuru tondu ndendaga kuma nginya nja kuona utheri kuria kuhana tondu eciragia onaga ta Jezebel ari o hau na ni athiete nduku nyingi muno akiura no rite handu hari haraihu muno riu ri o itura-ini riu mugunda-ini kana o hau hakuhi na Paris ya muthamaki ri ucio wa Ahabu ri riu atiriri muthenya wa kuhoteka Ngai ndukanareke ukinye o itura-ini riu hau hakuhi ri ni hari o area ni hari gathuri getagwo Nabothu wanyita Naboth wanyita na Nabothu ri neri na mugunda atigeirwo ni ithe na ithe nake atigeirwo ni gukawe gukawe nake atigeirwo ni gukawe ikiundu kia muthemba ucio wari mugunda wa ndiganiro na wari na kindu kiari mithabibu yari mithaka muno kata wanyita mithabibu yari mithaka taki wanyita ndera gukuonia the difference ya muthenya wa kuhoteka na muthenya wa ng'aragu nene na riria Ngai agikuhe hinya ucio wa kurugama riu ri muthamaki ucio wetagwo Ahabu akiurura kuu ri akiona mugunda ucio wa mundu gwitwo Naboth akiuria mugunda ucio ni wawa akirwa mugunda no agathuri keho getagwo Naboth akiuga ndigetwo agitwo Naboth yetwo ri agikorwo ni muthamaki akimwira ndenda riri kagunda gagaku ri unyenderie kana witikire gucenjanirie na kangi tondu ndirenda kuhanda mboga ndenda kuhanda kabici uria andu mekitwo maguku bururi-ini uyu atiriri ugira andu mena ngoma kata no uringithanie muthabibu uria wi muthabibu na wi kira kiuma muthabibu ngira kigoro na mundu rakwira atirenda kuhanda kabici hau uguo no andu aingi aitu mekitwo magathamio ranyita ndakura horo wa muthenya akuhoteka ciugo ici cia ici ni ciugo ciina hinya muno ranyita amwira atiriri brother mithabibu yaku ikirio sawa hau na ikirio wega no ni kuga atiriri mithabibu ino yaku na kamugunda gaku enjenjaniria reke ngunengere kangi kana ngugurire kimbia hande ki mboga au eno ikata mithabibu ria ikoragwo i treasured kuria bururi wa Faranja na South Africa na America kuria kumaga the best wines you can imagine tondu niwe thondekaga mundu aragura handa kabici na ugukoragwo na mburi riu itiriaga nya ndaro na moro na njoro uikagia ng'ombe ukona ahinga maitho kabici arenda hande kabici ajita riu ri ndera ukuri ora muthenya ng'aragu nene Ahabu akirega mundu gwitwo ri akirega Naboth he refused akirega arega riria aregire ri kamuthamaki gaka getagwo Ahabu ri gakigwa ngoro uru muno nui kainukire gwako gakiriraga munane muthamaki eni akiriraga agithia agikonota agikirithia rwanyita muka Jezebel agiuka akimuria Ahash yaje nini hauna mamuts mwana gathuri kare getagwo Naboth kare na migunda ya mithabibu geretie githuri giakwa giothe kanengere mugunda ucio ni karegire ajita mutumia ucio agitumana agitumanira Ahabu still agikatia akirega agitumanira Naboth refused akirega wanyita nuwe Naboth wahurirwo na mahiga nginya agikua wanyita akwa riria akuire ri nake murathire ri arathire akiuga atiriri o hau mundu ucio oragirwo ri no Jezebel nake agikatia agakuira akoragirwo hau na thakame yake gacuno nginya ni mahui wanyita riu ri kwenda ukuonia atiriri
andu aitu ri ciana citu ni undu wa ng'aragu ino nene katari ta imagine maneanaga migunda ino yao ya mithabibu makanengera andu mekumihanda kindu gitagwo ki kabici ta imagine na thukuma kwa njira rio ni igunyu igunyũ kĩrĩa gĩtagwo folando goga ta imagine ni undu wa ng'aragu ino nene reke Ngai ndakana reke tukinye hau muthenya ucio wa ng'aragu nene ati katahinde hangikinya handu we na family yaku gutiri undu ngiri mureka tiga guturia maru ni tondu itha ni haumire kamundu ka mutwara igoti-ini na mutire nginya na mbia cia gwika atia cia wakiri ni haimire mundu ni kiona mundu mari mo makirema ni haimire mundu akua mundu by the way wa muhe kindu gitagwo lift wanyita ina pick up yaku na hau thutha wanyita yathi ahora motoro kana geka kiundu mundu ucio acoka riu akwenyitirira we na ni kumuhete tu kindu gitagwo lift o uguo na ngoro theru kumuteithagia agutindikiriria nginya muthenya wa ng'aragu nene hakinya handu riu kata nduri undu ungi wambiriria kunyita indo ciaku kiendagia na urendia na thogora wa mboga urendia na thogora wa hwaini bei ya gutemenga reke Ngai ndakana reke tukinye hau Mungu asitikia tutufike hapo ciana citu iria ima haha igathie mabũrũri ma nanja wanyita magathie kuria kundu gwitagwo Saudi Arabia niki kiramatwara kou ni ng'aragu wacoka wakinya kou na werwo ukiuma haha wathie kuruta wira mwega muno Ngai wa matu-ini wacoka wakinya kou kata kindu kia mbere ni guthambia nguru na giko ukimehũraga nginya mũcoki na kũmĩinĩra kagacapu Itherisurwa matwangarete mbei ya jioni. Imagine mani aipo ukaigwete mundu cio athia tunywo maratathi make mothe atunywo gutire kundu angithie ndari handu angithie na nyumba atigaga hingirwo riu weta guku Kenya ri riu ria mwico ria wirigite kuona nguru amionete ku tene muno ta imagine mundu ena nguru athie ruraya wathie na kiria hetagwo ngaki na athiagwo wakora mundu ena nguru na gigi Lena nyoka na king'ang'i ena toindo we ena toindo nwanyita andu acio thutha maundu macio mothe megũkũrutithia wĩra ũcio ri magacoka magũtua mũka wow you can imagine ni muthenya ũcio ũguo niguo Lois arari ũhoro waguo arari ũhoro wa muthenya ũcio atĩ Ngai ndũkanareke nyume haha nyũmbũke thiĩ ngathĩnĩkĩre bũrũri-inĩ wa kwene tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ hagakinya handũ ũkendia ũrigithathi waku ndengũ biũ na reke kwĩre arũme nĩ monete maũndũ ona atumia nĩ monete maũndũ thĩinĩ wa thĩ ĩno hagakinya handũ reke Ngai atũteithie na ateithie macambiki maitũ megũkũ Kenya nja wa Kenya aria othe matuthikagiriria na ateithie andu a bũrũri ũyũ atĩ muthenya ũcio wa ng'aragu nene usikaifika maũndũ mangĩ tamani mũtũguo kũhoyagira kata to kũhoyaga hingo ciothe Ngai ndoka mbere yaku ngĩkũria kawĩra karĩa gakone kari na undathime to nginya hau reke tũhoyage nĩ getha Ngai atweheranie na maũndũ ma mũthemba ta ũyũ maũndũ ma rũbũrũ rwa skimu tũtigũcoka kũhũra utiraria maundu mega ni ruraeli sit akire rwega muno no gutigirira ati no waririkania andu so kuhoya ati na emotions na kuhoya na kugaga ati waga kuhotha waga kuruta waga gwika atia I'm telling you ni kuri na mathina mangi maingi eke ngwire mundu na ikare akihoyagira maundu maya tondu riu hari hakinyite tutirwaga riu bara ya mwiri athirire tene turwaga kindu gitagwo spiritual war ndigia mwiri ngioka ni kumenya uria kuhurana na uria yoka turwaga ino yoka utakumenya kuria yumite ugakoraga ati mucii kwanyu tu mucii kwanyu na nginya nyumba yanyu ni ri tairo no inyu muriagwo ni ndutu na ena nginya tairo kama wa ndutu atindaga kuu Reda atindaga kwanyu akwira nginya na kwa mundu ungi hau uguo matari onaki ona matire na tairo matire onaki ona tiko thiminde maikara nyumba ya ndoro mari sawa mari sawa Ngai ni atuteithie muno